ihuthira gukorwo agikinyaniria kioneki giki. Bashir wa Wajere nĩagĩtinda akĩrũmanĩrĩra na mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto na agĩtũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ndikarike. Akinyitanira na etĩkia a kanitha wa ACK kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto ũmũthĩ nĩ akĩhoya kũrĩ arĩmi a mbembe makorwo makĩrutanĩria makĩria nĩguo makorwo makĩongerera maciaro mao. Ona rĩu thogora wa fertilizer nĩ mũgacĩrithie nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũgũkorwo na irio cia kũigana, na oho arĩmi magakorwo makĩonaga ciringi amu thirikari nĩ ĩrĩ magũragĩra mbembe nĩguo itigage gũthũka na kũũrĩra. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea. Na hiyo top dressing muongeze tena badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Nĩathire na mbere kũhinyĩrĩria atĩ rĩu bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo tigĩte kũgũraga irio kuma mabũrũri manja, noguo mĩgũnda ĩmwe ya thirikari rĩu nĩ ĩrĩrĩmagwo nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrehe irio hamwe na gũtigana na thogora cia kũgũra irio kuma nja. Oho nĩ augire no marathiĩ na mbere gũthaitĩra thoko ya kahũa na iria hamwe na kweheria mabroka nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agũkorwo akĩamũkĩra kĩhoto na mbeca iria ciagĩrĩire. Sisi kama Kenya tunaagiza chakula, tunalipa bilioni 500 kila mwaka kuagiza mahindi, sukari, mafuta ya kupikia, edible oil, na pia ardhi zile ziko everywhere tutumie kuzalisha chakula. Kwa mfano hapa Ngeria prison iko na eka 3,000, inaangaika tu hapo, ina manga mara watu wengine wana haya hapo kidogo nini. Nimesema kwanza prison hiyo shamba yote hiyo tutalima sasa from kona mpaka kona. Nĩarĩrĩirie ũhoro wa kĩgĩna kĩa NHIF kiuga rĩu andũ othe marĩtinagio marĩhi kũringana na mĩcara yao nĩguo gũtigagĩrĩra andũ othe nĩ marĩkoragwo makĩhota kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Na kadi ya NHIF sasa serikali itapatia hata na nyinyi kadi ya NHIF. Hata yule mtu hawezi kulipa tutamulipia kama serikali. Sekta-inĩ ya gĩthomo augĩte thirikari nĩ yandĩkĩte arimũ a kũigana nĩguo gũkinyanĩria ũrutani wa gĩthomo gĩa CBC. Oho akiuga nĩ mambĩtie mũbango mwerũ wa gũteithia harĩ marĩhi ma cukuru cia university ũrĩa ũgũtigĩrĩra gũtirĩ na ũhinyanĩrĩria o wothe. Tumekuwa na matatizo, tulikuwa na shida na CBC. Wazazi walikuwa wanalalamika hawajui mpango iko namna gani. Sasa tumeinyorosha vizuri, tumeelewana na stakeholders wote, na vile ile gap ya elimu ya walimu hasa. Tulikuwa na gap kubwa ya walimu, tunazidi na kupunguza. Mwaka huu for the first time tumeajiri walimu 56,000 wapya. Nĩarĩkirie na kuga ũthondeki wa mawĩra kũrĩ anake warĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciao. Rĩu akiuga mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũgũkorwo ũkĩheana mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ anake hamwe na mũbango wa kũhingũra station cia ICT ũrĩa augire arĩa makwĩruta kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mabũrũri manja, mamwe ma marĩa athire na mbere na kũgweta. Yetu ya housing. Program yetu ya housing sio sana manyumba, ni sana ajira. That is what we are targeting. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wajere. Na reke rĩu tũrongoria riboti ĩngĩ ya kuma kaunti-inĩ ya Mombasa.